The Kimathi'S couple ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtrend some months ago thutha wa kwĩyumĩria makiuga atĩ the lady is pregnant no ndaramenya who is the father, akĩ-allege atĩ she is dating brothers, the two brothers, no ndeto nĩyacokire gũkorwo makiumbũra atĩ it was just clout, ndĩarĩ ma na yarĩ clout, but the lady was pregnant, she was indeed pregnant. Na mũthenya ũngĩ nĩmarakorirwo makiumbũra atĩ they have welcomed a baby, their baby is finally here, nĩmarĩkĩtie gũkorwo maki-welcome their baby, that was 5 days ago, makiuga new experience in town, baba na mama Kui. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, actually just now, nĩmakorwo makĩrekereria ndeto cia kĩeha mũno kũrĩa marauga atĩ their baby Kui has sadly passed away. Ndeto ciakorwo igĩtiga andũ na kĩmako kĩnene mũno, it is shocking. Na the Kimathi'S nĩmaumbũra atĩ nĩmakorirwo magĩikara raini-inĩ mũno ya thibitarĩ metereire kũ-attendwo, I'm guessing the baby was ill, nĩmegũgĩtereire gũkorwo makĩona ndagĩtarĩ, but then makorwo magĩikara raini-inĩ mũno metereire kwamũkĩra ũtungata ũratha kuona ndagĩtarĩ, but sadly the baby did not make it. Na ũguo nĩguo kana kau gakorirwo ga kũhurũka according to the Kimathi'S, ũguo nĩguo marakiuga the baby maikarire mũno raini-inĩ metereire kuona ndagĩtarĩ, but sadly maikario mũno na that's how they lost their child. Na the Kimathi'S makauga atĩ lack of money made us lose you Kui, we could have taken you to a better hospital, JM Memorial or Kalau Hospital in Nyandarua is the worst when it comes to services. Yani kutoka 4 pm hadi 7 pm mtoto ako kwa laini, kwani mnalipangwa kufanya nini? Na ndũmĩrĩri ĩngĩ megũkoretwo marekereria nĩ atĩ RIP baby Kui, thank you God, now kill me cause I can't accept this, oh my. Na nĩ ndeto ciamũkĩrwo na kĩeha kĩnene mũno, andũ matigwo mamakĩte mũno kuona it was just 5 days ago they announced they welcomed their baby, na rĩu nĩmacoka kuga atĩ the baby has sadly passed away. Our deepest condolences kũrĩ baba na mama Kui, nĩo the Kimathi'S. Baby Kui arohurũka ũhoro na may God be with them during this really painful moment.